Nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mathaga maitũ, na ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ na Simon Kabu, nĩwe mwambĩrĩria wa Bonfire Adventures, na aragĩtũtarĩria thabarĩ ĩrĩa akoretwo akĩgera mũtũrĩre-inĩ wake. Na tũgĩcokereria tũkũmũrĩkaga ũhoro wa ũteti ũrĩa ũthararĩtie biacara, na no ũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũguo. Ũteti nĩ ũthararĩte biacara mũno, na ũrĩa ndingĩenda kwĩra Akenya atĩ ateti ũcio nĩguo wĩra wao. Wĩra wao nĩ gũteta. Ateti wĩra wao nĩ gũteta. O ũrĩa mũndũ ũngĩ wĩra wake nĩ kwendia mandathi, wĩra wake nĩ mũndũ nĩ ndereba. Reke ithuĩ andũ aya angĩ arĩa mararuta wĩra ũrĩa ũngĩ rĩ, maica maitũ matikarũgame ateti makĩruta wĩra wao. Nĩ ũkuona ta kwĩ hĩndĩ tũkahota gwĩkinyia hau ta bũrũri atĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ndũrahutia biacara na mĩtũrĩre ya Akenya? Nĩ twagĩrĩire, na kaũndũ gaka keragwo atĩ it starts with me, you and me. Nĩ tũmenye atĩ ateti ona korwo nĩ marateta rĩ, nĩ wega, tondũ ũcio nĩguo mandĩkĩirwo marute matete. No rĩu na ithuĩ reke tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra witũ ũrĩa twagĩrĩire. Na tũmenye atĩrĩrĩ, maica maya no magũkorwo ho ũteti wathira. Ũkarĩa kĩ ũteti wathira? Na ateti ao nao nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wakorwo ndũgũkorwo ũkĩrehe mbeca rĩ, magatha bũrũri ũhana atĩa marĩkia gũteta? Kau nĩ kaũndũ karĩa twagĩrĩire kũmenya. Na maũndũ maingĩ no makorwo marĩ mega angĩkorwo ithuĩ ithuothe no tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, to differentiate ũteti na maica maitũ. Yes, nĩ twagĩrĩire. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩguo nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria ikoretwo igĩthundũrwo, kũrĩ na Twitter, kwĩna Facebook na Instagram na ingĩ nyingĩ, na ũrĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kũhũthĩra nenda ici gũkorwo makĩgacĩrithia biacara ciao. Hihi nĩkĩ gĩa gũcocerire gũkinyanĩria itua rĩu, kana hihi nĩ mbeca ũtarĩ cia gũtangathithia kũrĩa kũngĩ? Njoroge, maũndũ nĩ mathiaga magĩcenjagia, na biacara kana andũ arĩa masurvivaga mũno, kwĩragwo survival for the fittest. Fittest. Wagĩrĩirwo ũgacenjia na o ũrĩa kũrathiĩ gũcenjetie dunia. Ũngĩaga gũcenjia, ũgakora maũndũ nĩ macenjirie. Ta rĩu rĩ, ciana citũ rĩ, itihana ũrĩa twakũrire, ũrĩa twakaga ndoro ũguo rĩ, ciana ici itiraka ndoro kana ndaka. Thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie. Ũrakora ciana atĩrĩrĩ, kwĩna indo ta computer, kwĩna indo ta social media. Biacara ya Bonfire twamĩanjĩrĩirie social media-inĩ, Facebook, Twitter, icio ciothe, na andũ nĩ mahotire gũkorwo makĩona ũũ nĩguo kũhana ũguo, ũyũ nĩguo ũma. No ndingĩenda kwĩra andũ atĩ social media onakorwo nĩ ĩrahũthĩrwo rĩ, mũndũ agĩrĩirwo kũmĩhũthĩra wega. Tiga kũrora mĩcene ya andũ, ũrĩa andũ mareka social media, mĩhũthĩre gũgũkũria. Wamenya mũndũ mũna nĩ arekire ona rĩ, so what? Menya atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka social media no ndĩmĩhũthĩre gũkorwo ĩrĩ na wega. Wathiĩ Facebook rĩ, ũrathiĩ Facebook kũrora profile cia andũ, kana ũrathiĩ kũrora kaũndũ karĩa kangĩkorwo kangĩgũteithia? Kau nĩko kaũndũ karĩa ndingĩenda kũmenya andũ, kwĩra andũ makorwo magĩka social media. Kũrĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩyumĩria tũkĩaria ũhoro wa social media. Wambĩrĩria akaunti yaku, naguo ũkagĩa mũndũ ũngĩ ũtarĩ we wamaigĩrĩra akambĩrĩria ũte. Hihi mwĩ mwakora ta ũguo, ũgakora kũrĩ na Bonfire Adventures ĩngĩ yambĩrĩirie ĩtarĩ yanyu, na hihi nĩguo kwĩgitĩra mwĩkaga atĩa? Twanakora nyingĩ mũno. Andũ aitũ arĩa makoragwo social media nĩ makoragwo marĩ key na kũngĩkora kaũndũ ta kau, tondũ nĩ tũ registrĩte trademark ya Bonfire. So mũndũ arĩa makoragwo magĩka ũguo, nĩ tũmatũmagĩra message tũkamera ũngĩaga gwĩka ona baada ya wiki ĩmwe, nĩ tũgũtwara igoti-inĩ. Na nĩ macokaga makamenya ti atĩ nĩ gũthaka tũrathaka, tũrathaka tũrĩ serious. Gũtikorwo na Bonfire igĩrĩ, Bonfire no ĩmwe. Nĩ wĩrĩga gũtuga mwendwa waku na ngari ya goro mũno, ngari njerũ. Nĩkĩ gĩa gũcocerire gwĩka ũguo? Nĩ njĩrĩgĩte gũtuga mwendwa wakwa nĩguo na ngari ya goro, Range Rover. Kaũndũ kau rĩ, nĩ ta ndingĩenda gatuĩke challenge kũrĩ andũ. Ithuĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, nĩ tũkoragwo na indo nyingĩ, tũrĩ mbeca nyingĩ mũno, no tũtihũthagĩra. Andũ aingĩ ona ũkoraga mũndũ ena maploti make arakomborithia na ararĩa gatheri. Mbeca nĩ cia gũcokanĩrĩria nĩguo wone cia kũgũra kaburoti kau kangĩ ga gatatũ. Ploti ũngĩhũthĩra cigana? Ũngĩrĩa irio thani cigana, Njoroge? Ĩmwe. Ũngĩtwara ngari cigana? Ĩmwe. Maica ndingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, yes, nĩ wega gũkorwo ũkĩigĩra mũthithũ, no wagĩrĩire gũkorwo ũgĩikara maica mega, tondũ we nĩwe wethete indo. Wagĩrĩire kwĩra mwĩrĩ waku thank you, tondũ we nĩwe ũretha indo. Andũ aingĩ nyonaga, itagũtinda ngĩgwetanĩa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akorwo atarĩ ho. Ũgakora ciana ciake ciagaĩrwo kĩrĩa ciragaĩrwo, cianjagia gũthũkia indo icio cihũthagĩrwo nĩ andũ angĩ. Ndingĩenda gũkwĩra atĩ andũ aingĩ rĩ, no ũkorwo ũgĩtũra maica maingĩ angĩkorwo no ũhote nginya gũcera ũgathiĩ kũndũ kuona kũndũ kũngĩ, na ũgaikara maica mega, stress ĩgakorwo ĩtagũkorwo ho. Ona maica no mongerereke mũno. Maica to ma kũiga mũthithũ nĩgetha ũikare na andũ. Mũthithũ nĩ mwega, ndirauga atĩ ndũkaige ũrĩe mbeca ciothe, aca, ndirauga ũguo. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thiĩ na gũkũ ũcere wonane na andũ angĩ, ũthiĩ kũndũ kũngĩ wone andũ angĩ ũrĩa maikaraga. Mbeca icio ũrathũkũma kana icio wĩnacio nyingĩ rĩ, thiĩ ũhote kuona maũndũ maingĩ. Nĩ magakorwo magĩgũteithia na magakorwo maica maku maikare marĩ mega, tondũ mũini augire maica matirĩ rehearsal, na matirĩ rehearsal. Mĩaka ĩyo tũgũtũra mĩaka maximum igana rĩ, mĩaka ĩyo yothe rĩ, ũngĩikara wega rĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩ hihi nĩ ũngĩamũhereire mũciĩ oke ũkore cabi ũmũigĩire hau na maica mathiĩ na mbere. Ngari ĩyo ndaheire mwendwa wakwa, ndamũheire tondũ twanjirie nake wĩra, twanjanĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ kĩndũ, na tũrutĩte wĩra nake. Nĩ ndirikanaga kũrĩ hĩndĩ twaumaga wĩra thaa 11 cia rũcinĩ. Kambuni hau hau ĩkinyĩte rĩ, ĩkinyĩte tondũ nĩ tũrutĩte wĩra na kĩo. Na kũrĩ hĩndĩ twaikaraga nginya thaa 11, tũkaruta wĩra mũthenya wothe, ũtukũ wothe, inyuĩ mũgĩũka wĩra rĩ, nĩo tũrathiĩ tũgakoma nginya thaa 4 tũgacoka wĩra. Angĩkorwo mũndũ nĩ arutĩte wĩra ũguo rĩ, ũkĩaga kũmũhe kĩheo nĩkĩ? Tondũ andũ mendaga iheo, ũheo kĩheo ũtekĩte ũndũ. Mwendwa wakwa rutithanĩtie nake na twamenyanire rĩrĩa itarĩ kĩndũ. Mwacemanirie rĩ? Twacemanirie 2007 ngurubu-inĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo twaorganizaga andũ mathiĩ Rukenya. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twacemanirie rĩa mbere na tũkĩanjia wĩra. Twanjirie wĩra ũyũ ona tũtahikanĩtie. Gũtinie rĩ, mwana wa cibũ ndangĩaga kanyamũ, koguo ona hĩndĩ ĩyo ndwagĩikarĩte hau ruo na mũgĩcemania. Kanyamũ karĩa karĩ ho Njoroge rĩ, karĩ kanini kũringana na ũrĩa na ũrĩa maica mahanaga. Ndĩ wa thutha, koguo rĩ, kwarĩ andũ angĩ akũrũ, koguo mũthee wakwa hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ anogete nĩ gũthomithia andũ. Ona ndaumire university, ngĩũka ngĩthũkũma matatũ, ngĩthomithia. Yes, koguo rĩ, andũ nĩ matige kuga tondũ ũrĩ mũndũ wa university rĩ, kũrĩ wĩra itangĩruta, kũrĩ wĩra itangĩruta. Na kĩheo kĩrĩa mũndũ aheaga, mũndũ aheagwo nĩ ũndũ wa bidii ĩrĩa enayo. Sarah mwendwa wakwa ndamũheire tondũ itemi rĩrĩa nyitĩte, itemi rĩrĩa nyitĩte wĩra-inĩ, na twanyitani nake tũtarĩ kĩndũ, tũgĩkũra tũrĩ ithuothe. Na ndingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ andũ aya anini rĩ, wakorwo nĩ ũrona mwendwa, mũrore potential yake, ndũkarore kĩrĩa ĩnakĩo. Andũ marenda atĩrĩrĩ, ũkorwo ume university, ũkorwo na ngari ĩhana ya Simon, ũkorwo na nyũmba ĩhana yake. Aca, gũtingĩhoteka. Oya mũndũ ũyũ mũnini, mwakane, mũgakorwo mũhana mĩaka ĩngĩ ĩgoka, mũgakorwo mũhana ũrĩa mũrenda kũhana. Wĩkaga atĩa kũiganania mwena ũyũ ndũgakĩgwĩrĩre naguo ũyũ wambatĩre, kana nĩguo ũtigĩrĩre kambuni nĩ yakũra na mũciĩ waku nĩ wakũra? Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo balancing act, nĩguo tũkoragwo tũgĩka. Kaũndũ kamwe twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, tũgeragia tũtigatware wĩra mũciĩ, no thimũ citũ ikoragwo irĩ on hĩndĩ ciothe akorwo kũrĩ andũ marenda gũtũnyita. No tũregĩtĩte wĩra witũ, twĩna managers aingĩ na tũregĩte wĩra o mũndũ wĩra witũ rĩ, tondũ nĩ ũndũ wa mathaa kũndũ kũngĩ thĩ cia nja, ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa twĩtoro rĩ, kũu nĩkuo mũthenya. Nĩ tũkoragwo na andũ a wabici 24 hours arĩa makoragwo makĩoya thimũ makamenya ũrĩa kũrahanĩka, ageni arĩa twĩnao nja. No ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ tũgeragia gũthiĩ holiday o mweri. Holiday itũ rĩ, nĩ wĩra, nĩ tũthiaga na tũgathiĩ na ciana citũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩona, tondũ akenya ũrĩa kĩrĩa gĩtũma kĩrĩa tũmaheaga rĩ, twendaga kwanza tũthiĩ kũu tuone na maitho, tũgeka kĩndũ gĩtagwo sampling. Ndakwa ndĩragũtwara Dubai hoteli ĩno rĩ, nĩ thiĩte ngukuonia mbica ndĩ hoteli-inĩ ĩyo. Ũguo nĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya, ngakwĩra, "Ah, ndũgathiĩ hoteli-inĩ ĩno, thiĩ ĩno." Ndĩna kamwana ka mĩaka 4 na kairĩtu kangĩ gatakinyĩtie mwaka. Ũkoraga kamwana kau ka mĩaka 4 nĩ gathiĩte kũndũ ta mabũrũri ta 10 kana makĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ tũthiaga nao nĩgetha atĩ tũkũhote kũbondi nao, na nĩ moka wĩra-inĩ gũkũ makahota gũthoma ũrĩa twĩkaga. Kĩmwana kĩu gĩakwa kĩa mĩaka 4 rĩ, no kĩoe thimũ na gĩkwarĩrie ũhoro wa thabarĩ. Nginyagia rĩu wandĩkĩte andũ aigana? Ndĩna andũ kuma 150 thaa ici arĩa mandĩkĩtwo permanent, no kũrĩ angĩ ta 300 matereba, koguo andũ nĩ ta 500 othe arĩa tũ engageaga on day to day. Ĩĩ. Mĩbango ya Bonfire Adventures ya rũciũ nĩ ĩrĩkũ? Bonfire Adventures mĩbango itũ nĩ atĩrĩrĩ, tũrenda kĩndũ gĩtagwo diversification, tiga o tour peke yake na travel na kũbuku ndege, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mahoteli-inĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra kambuni kũndũ kũngĩ nja ya bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita andũ angĩ kuma bũrũri cia nja. Nĩ kũrarĩ na gĩthurano na ndũnarũgama, hihi nĩ ũrĩ na matanya ta macio na mũrũgamo waku na ũteti nĩ ũrĩkũ? Mũndũ ndaugaga ndangĩenda kana ndangĩhota Njoroge, no rĩu rĩ, kahinda-inĩ gaka rĩ, ndirĩ na matanya ma kũingĩra siasa. Siasa to nginya ũkorwo ũrĩ hau ũkĩhota kũ influence andũ aya othe na siasa ingĩ rĩ, nĩ arata akwa. Nĩ tũikaraga thĩ tũkaria. Client yakwa Njoroge makoragwo marĩ othe a mwena mũtukanio tu, ndimataga nĩ we ũrĩ wa kĩama kĩrĩkũ, ndimataga ũrĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana ũrĩ mũrũgamo ũrĩkũ, mũndũ wothe nĩ akoragwo agĩũka Bonfire tũkamũhudumĩra. Koguo rĩ, ndiendaga gũtukania nĩgetha andũ mauge atĩ niĩ ndĩ wa haha ndĩ wa aca, ndikwenda ũguo. Siasa nĩ nditamainaga maica maitũ, koguo rĩ, nĩ tũkoragwo tũgĩtwo mĩcemanio akorwo nĩ ta ya KTB ya kwendia Kenya, nĩgetha rĩrĩ tũhote tũkauga atĩ ũguo nĩguo, ũũ nĩguo tũngĩenda, akorwo nĩ barabara cia gũthiĩ ta Mara akorwo nĩ thũku, tũgathiĩ tũkamera atĩ ũũ nĩguo tũngĩenda nĩgetha ageni moke. Harĩ na mũndũ ũreciria nake no ambĩrĩrie kana ena rĩciria na nĩ ambĩrĩirie no nĩ agĩte njĩra ĩrĩa angĩtwarithia kambuni yake na mbere kana rĩciria rĩake nĩguo rĩtuĩke mbeca ta rĩaku rĩrĩa rĩatuĩkire mbeca, hihi ũngĩmwĩra atĩa? Kwanjia biacara rĩ, ti kũhingũra mĩrango na andũ moke mahanyũkĩte. Mũndũ ĩtagwo it is a process, nĩ kaũndũ ti ka mũthenya ũmwe, nĩ kaũndũ ga gũikara nginya mĩaka. Kũrĩ mawĩra ũkwanjia maikare nginya mĩaka mĩingĩ, na ndingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩra, gũtirĩ biacara ĩtangĩkũrehera kĩndũ. Andũ maugaga kwendia thwiti atĩ gũtingĩkũrehera kĩndũ, no ũngĩendia thwiti ũmũthĩ wendie rũciũ, kĩndũ gĩtagwo consistently, o mũthenya o mũthenya o mũthenya, ũngĩikaranga mĩaka ĩigana ũrĩkoraga thwiti icio cigwakĩire kanyamũ kana cigakũgũrĩra kĩndũ. No rĩu rĩ, ũrĩa mahĩtia andũ mekaga nĩ atĩrĩrĩ, ũkendia thwiti ũmũthĩ, thwiti ciaku ikagwa, ũgatigana na thwiti ũkanjia kwendia thambutha, ũkendia thambutha cikagwa, ũkanjia kwendia mũtura. Ũngĩka ũguo ũrĩkoraga gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũrĩ perfect. Ũrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, endia thwiti ciagwa rĩ, cokerera thwiti na ũrute kĩrĩa gĩatũma igwe. Koguo rĩ, ciagwa maita ma kerĩ rĩ, cokerera thwiti pia ũrute mahĩtia ma kerĩ. Ũgĩkinya mahĩtia ma gatatũ ũrakora ũtuĩkĩte perfect kwendia thwiti. Ũguo nĩguo Akenya tũhĩtagia. Andũ meciragia atĩ wagĩa biacara rĩ, ũrĩũkagĩra thaa inya. Ndireciria kũrĩ andũ mũndũ ũkagĩra mbere yakwa thaa ici. Ĩĩ, njũkagĩra thaa 10 o rũcinĩ. Ĩĩ, o rũcinĩ ngathiĩ gym, ngarora emails, kamũira andũ moke. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ toro rĩ, niĩ ndorire emails ciakwa tene, thire gym tene, ũgakora atĩ andũ magĩũkĩra 6 rĩ, niĩ ona nĩtandĩkĩtie wĩra. Ĩgũkoma nakuo? Thaa inya ndingĩkorwo ngomete, nĩ hinya mũno. Onakorwo ndĩ mũciĩ rĩ, nĩ ngoragwo ndĩna laptop, ndĩna kĩ, nĩ ndĩrageria kũrora atĩrĩrĩ, kũrathiĩ atĩa. Ũtarĩ wĩra-inĩ rĩ, na ũtarĩ gwetha mĩkawa, wĩkaga atĩa mathaa maku na ndagĩka nini tũkĩrĩkia? Nĩ nyendete gũcwimu mũno, gũthambĩra, na nĩ thiaga kĩndũ gĩtagwo networking, mĩcemanio ya gũcemania na andũ. Nĩ njemanagia, andũ nĩo indo. Njemanagia na andũ mũno mũno, mĩcemanio ĩrĩa thiaga, na nĩ hotaga, nĩ thiaga kũmotivate andũ. Macukuru nĩ njaragia, nĩ njaragia colleges gũthiĩ kũmotivate andũ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno Simon Habu nĩ ũndũ wa mahinda maku, na nĩ mwĩhoko wakwa onawe mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakorwo ũgĩteithĩka na ũkĩgunĩka makĩria we angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria biacara yaku, atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka ona ũcio ũrĩ mũnini, rũrenda rũu ũrahũthĩra rwa ũkinyanĩria rwa kĩrĩu no rũgũteithie na mũthenya wa rũciũ ũgekora harĩa ũkwenda. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera, no gũtiriha tũgũtiriha tabarĩra ya mathaga maitũ nginyagia kiumia kĩngĩ mũthenya ota wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.